Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na gĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre happy Madaraka Day andũ a Ngai, na ndeto cia gĩkeno na iria itigĩtie andũ makenete thutha wa guka wanyu wa City Muthee Kiengei wa Watoria gũcera kwa ũrĩa warĩ mũtumia wake ũĩkaine ta Kezia wa Kariuki na kũmũtigĩra ũhoro ũyũ mwega wa kũmũmenyithia nĩ mwega mũthenya ũyũ wa Madaraka Day, na ũrĩa Kezia augĩte nĩ mũthenya wa gĩkeno na wendo mũingĩ. Ndeto ici cikunũkĩte nenda-inĩ o rĩrĩ Kezia wa Kariuki na Muthee Kiengei kana Reverend Ben merĩkanĩte gũkorwo makĩriũkia kĩhiko kĩao thutha wa gũtigana na kũmove on. Na ndeto ici ngĩkũririkania ciũmbũkĩte thutha wa igongona rĩa Muigai wa Njoroge rĩa gũkũngũĩra music anniversary yake, na nĩguo thutha ũyũ ndeto ikĩhunjĩte ũrĩa Kiengei ena muoroto wa kũhikia Kezia ta mũtumia wake wa kerĩ, kuona nĩ akenagio nĩ ũrĩa Muigai wa Njoroge agĩkoragwo akĩmanage kĩhiko gĩake na atumia ake erĩ, na nĩ ndeto nĩ ithaa Kezia kana Reverend Ben matarĩ marĩrĩria ona kana kwĩyumĩria gũtheria, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya kuona Kiengei agĩkinyia mũtambo-inĩ wa Kezia na kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya kuga we nĩ mwega arĩ njĩra ya kuonania these two are still following each other na gũtirĩ na ũru gatagatĩ kao. Ũũ nĩ thutha wa Kezia wa Kariuki gũthiĩ harĩa mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na kuga happy Madaraka Day, I love you, na gũpost one of her cute picture ĩrĩa ĩgucĩrĩirie andũ na mafans make arĩa makenetio nĩ ũthaka ũyũ wake, makiuga rĩu nĩ abatiĩ aheo wĩra kanitha-inĩ wa Kiengei wa JCM even kũrĩa kwa JCM TV akĩhunjagĩria andũ, kuona nĩ amarathimaga na ciugo ciake rĩrĩa agĩtabanagia show ya kĩroko Sunday morning rĩrĩa arĩ karaviceni-inĩ ya Kameme TV, namwe makiuga no mamwetereire agĩkorwo akĩjoin kanitha wa JCM agĩtongorio nĩ Kimani wa Mũgũri ũrĩa ugĩte ngeithĩria Muthee Kiengei wa Watoria ũrĩa nĩ wa JCM, na hau nĩho Kiengei akĩyumĩririe na thutha wake kuona agĩtwo gũkũ kwa ex-wife wake nĩho agĩcokirie na kuga ndĩ mwega arĩ yo ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩtigĩire Kezia wa Kariuki akĩmwĩra he is okay, na Kezia ndarĩ ũndũ ũngĩ akiugĩte igũrũ rĩa ndeto icio ona thutha wake gũcogothwo. Kikuyu Daily News, subscribe.